hakinyire hato ikake jamu osmaundo ni maya ni meri ndu mutumia cha wetikio ya gukwira na mieni ori ya go ige chiuga mieni ni igete kio weti yo geti ite kio we uri ya nyumburire ngiona ngai kumbi mio are mo na mo atadawa higari me manyiti na nina mutumia uriko oh oyo ii mutumia we ni ndekorire mutego ini ucio tondu akwira wiki ate komena ake oh aki ubenda aki brathiri uriko oh, okay elia ndekorire mutego ini saimo ni mutumia mukuru Eo gimwa ni mukuto ndatika riu ena besa ri. Ona ni mukuru tondu ko ni urona migu. Migu ko ni urona ni mukuru. Yadaika muturire wa ru. Ugo ni wakomire nake. Na maitho. Na ena tigia thayo. Ndura koma nake gia thayo ati we enjoy kana ugikene. Ni guforcewo. Wo na luri. Kiria na gia tuma witigire na ukiote gwathikari. Nona twabi ukomani nake. Ha dogo tiete arume ha tikanaona nomo gukumani na keri ukarigwa ndo maingirire ku ugakora arume eh na maingirie za cigana eh ai omwe haha ungi haha nona no uthiuri nduramona ati neta kimaski mekirite to anada ko ndo nani urutire nguo eh ni anada kwaria mbere yakwa ta baundariria hari urutire nguo tondu na jira riu haha ndekira kirore ri era nyingi dero ru thiere akori ndwe wengeri hau ni horu gurarutira nguo kai kikora muito ya uma mbere yakwa ri ngiona icia kirengu irie gwikirite na ngira ngiona we na nguo cia ndu ingi muno angeruta yo toa nguo zote ngeruta kio fa guru tu fa ga ini tu tu ha uri ni na ku mbere ngeigwa ai ai dosio kya boke he ateso kya ba okay go ko nerero eh ya ba hi ya ba ge maka eh ne mudu no meka no bini tu anira eh osio wa kaire ni mutumia eh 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 liwe ke jira ku ni okwenda I ah ko go to the thaisi ore jeste ke mwera eh ni to thie okay ke ja to ke ingire room ai ni ruda eh room ko to bedroom oko eh hau ni odathi tukire kimwira tatuti tadwa to itusaine na ku theini mata ituthiwo kena mata thi o haha methaine jaini rio o haha o haha riu ne gwa jirire iki wi mudu mugigeri ja guta ku ni atendira kuira riu ni ndija kimenya ni atia riu kube edaga a riu ku kurejista kia mari ku joinire eda athi akome nani ha karimu kirea mona thutha eh yudo na matira maginyo ri ha be ni muyitu ga na ha na ni diko maka ru ki do ru dai wa tho ni ni nya dai na magathi to ndu ni munejaga no mutira sono kanira no na te ke ba gara ini to ye ge thie ki wa ki ya muyitu athi na dana ka ngikona bas no tomorrow tare ngitu nini mudu agitare ngoga kirwo ngoga kiyo na we dura suspect wone tare maudu moru mathi wathi gwika ona akiricio ru saimwa niyo na dirona taige thinginya taige to kundu kurka tare maudu mudu athi gwika guko muraru ta nginya nguo ndiu ni ngini hakinyire ru ni hida ri akwa saimwa ya tathire tondu gicio ki muranga ucio ni wacio ni kuingura we hinguraga ri so ki u drona theini drona veini no waigira theini ri wa urori uguwe ni ukuona ja kuvini kuihurite nduma ni gikinyane hidari yakwa murango iki ikwa ngirigwe wona gutari automati ngeingira nduma waba ugakoniga nyumba ka nduma waigira ri rimoi tutheri gakana we ni ndari no nginya kurora niki kemuni tabire koinaina sore de igirire kwa utheri wa kanari ni ndonire nyoka ni ndaigwe nginya ngorota are makuhurika nyoka nene yurite karumini kau kana ndungota nginya utaini arangi uri kunehana atia what we ni ni da igire mwe tutonire bas ni ni da thira na ndiri ya ndoitu na nda kimi mokoina make ndo iru ni nda githira ni mwe sire magi ukire
Ikinya kundu ngakira ni twakinjira ngeti ni twakuru kwoguo baba tatu injira no twiku theni ni ndarora kuria twinjireire ngaga kuria twinjireire uthiathia ugu twathathia ngiona hi andu atu acemani nao ku me very smart ngikira ni marata mbica ni marata isa hi ya ni ndateithika andu othe ndona no thuti na ni black itheri ngi kundu ku tukiiga ingira oguo he atu twakinyire riu byambi kuona no no tonyo watu wako tukania na ici icio tonyo batara ni tena icio es ikona ne gesi icio ke mwe no no mwe no ria ni urona andu he niguo ndarorire ngiona haya hukugi moyi bisa haya nikira meda mejaga ah akijira veri et abiotie ni hukumenya tondu kuna andu mejaga ni hukumenya wakinya ah wewe serious wa kinya hau kema iza saimo eta yakuni ni kimutingo ni kyo kiroka ga kunyita ugu ko ina kunyita kimutingo ga kurehe hau uguo ha hai hari ga gukwireri hari yo we urari ruga roro wa makana ni kiria ni kiroto a lu lil nona ega kunungira ya gucuna ko mwere mugima ya usunari niwetikirika ku no ya kunugia yo tun egagoikia riwe waikio he handu rarogerere corridor na yo asunwo ya handu rero wiki atia runi ya joni reke jikania oho no na ndina gucuna ndauma duha dathire riwe ndunetikirika nie gikioya riwe uma bijaga gikie gikioya nguo ciakwa gekatia ugikira gekira ruginya ginya vest da kirira ugari ni ni kumakadira ja ginya ndira ina ina Yes kwero te murata wako wa wimwega ni ndi mwega muno makiria maritwa makwa njita kwa Simon K karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na ngwiraga ukeigwe wi hari hagireere thank you ndo ago subscribe na we uta subscribe ite ne gwihoyaga ukirorera video icio tana thie muno make sure no aba go subscribe guku na ukahinya notification bell niguo twaki upload content yoyo thie ukeroragira njoke ngulirikania ati we muciari we hau ndirakulirikania ati ndirakwenderia kana nitorakwenderia mafuku kuma kwa Paul Comfort Logistics we muciari we hau we na mwana waku wi thukuru na ni urenda perform wega mathomo-ini make mugurire mafuku maya tondu ni mafuku maikarirwo thi wega magathondekwo wega okoro ni mathabu mena formula njega okoro ni chemistry ni maragutaniria wega maundu maingi na ciana iria ikoretwo ikihuthira mafuku maya arimu aria makoretwo makihuthira mafuku maya mathukuru maria makoretwo makihuthira mafuku maya ni makoretwo magi perform wega muno muno makiria ukona grade ni ciongerereka na maundu ni mathie mathiete wega uguo wagura mafuku maya wagura na mwana waku mafuku maya ugakorwo wi sure na wi guaranteed ati ni ago perform wega na ndirakwiria ati muthuri uyu ugwitwo Samuel Kimani tondu we quiz director wa kambuni ino we wa muhurira thimu na namba ino 0725268660 mafuku ni mako deliver nginya hari uri ndo areka delivery countrywide wakorwo wi Githumo wakorwo wi Busia wakorwo wi ku kana ku countrywide ni areka delivery uguo hurana beyo na wahurana beyo ri na ni ukuona mafuku macio na nijo wa mahuthira nijo ndukerira so muthenya wa muthi ndi na guest wa Jerera na ni mukuri ndutanie itiguo ni wagithoma tani niguo guo tunanagi wagithoma kwero atia muthuri nie ndi na uru gitonjo nie ndi mwega ni no acera guku gwitu ni ndacera guku we karibu sana na nikunyongereraga thauti hanini niguo ni nijo ro hota kwaria na hinya gukiro gwitiguo ni ngwenda riu ukirore kamera ndo ndio kana ukorone no kana ile producer ndio arenda atia urore kamera ile ugeithie eroli aitu mere maritwa maku macoke mathikiririe rugano rwaku niguo na ni njui rugano riu ti ruhuthu itiguo ni ora magaithio mere maritwa maku mere kuria kuumite macoke tuthie na mbere ni mwega mwiroreri masaimo kei niguo ni amaritwa maku njetagwo Johana na ngire mwono kuna Jesu ni mwathani niguo na wesi arongi ciarirwo kuitwa ria Nyahururu Nyahururu ni Nyahururu okay na weikara for now thaici ngiri ha Gatundu Gatundu South kana North kana yeah atwendeire ku
Tudu agani north. Ndura bimenya wega. Ndira bimenya wega. Ah, ndukaigwa wina thina. Nigo nigo. No riu reke ngiuge ati wi karibu sana na ndao karibisha muno. Thank you. Na ninyenda kuga ati maundu maria marario haha ti murugamo wakwa. Nigo. Ucio ni murugamo waku e kiumbe. Itiguo. Ni hora. Tondu rugano rwa kurahe. Nigo nigo. Itiguo. Ugo riu ni ngwenda riu tugikumenye kuma guciarwo guko ria ukite uguo. Nigo. Ni haha ukinyite. Na gucire ni gukuhe time yothe. Wi arie wi turure. Itiguo. Ni hora. Maundu ligi mundu maundu mangi ni makorogwo me maritu mundu akiaria no ni njuga kwaria ni njiremo ya kuhona uguo uri uraria no guthia undu ucio ni uthia gukumite uguo ni reke jikare ya twina mwiro ri tuguthikire itiguo wake jiro ciarirwo kina niku kuweta go nyahururu nyahururu okay ndi ri twa kina govuri umako nyahururu na kuno kuorereirwo na kuno kuongerereirwo okay rĩu mundu wetwa Johana ya ke siari twari ya nyahururu na aisira utasi anairike niguo na muturire wake mundu uthi o kama kawaida na wito hetago handu hetago rukarago orkarago orkarago ya orkarago kuyaga kari hagu no gakuiga ha meja kana gathuku tauni okay ruwa kinya ku ku ne ku musie okay na gigesia rota ya rota sia na iringi rau ha gukurana murere haiko he na gathina niki haiko ni ha bia kurito ha todo my dad na asiaria kweli mapa sile muthenyo umwe what de class 4 okay wasalito ika kana na asiarito de wika ndure brother kana sister ndire brother kana sister ehe na mage pasi niki magweka ma mo ni le mutino okay eh na ma pasire umo sister ya mami ne wa ke joire okay na ke ja to ki abigo ikara nake no nda ko dire mutu ri andari naguo hau gabere ti guru ndi naguo na wi ko yo mutu ri muritu muno na wa maithori na wi na ke ha muno to do ni nda ko dire uria ciana ciake aracira tiguo ni aradera okay ko ndonye he no tiganu ciana ciake nanie tone da koraga riu nie nginya nie ndirari a githeri ciana ciake sikari aka musere na nie ndi aruta mawira maria maingi riu ni hakinyire hau ndi hau stathiri ni ho nginya githomo kihanie ta gia kiarema na kiarema ni ukodi na muturire muritu muno to saima to ngiota uko ukiruta mawira nginya uko murako matha thita riu na githomo hote guthi na kiona mbere na maundu maria uraritohirwo tondu na wikirathi ndungenyita maundu tondu kwa bikuririkana hari ora inuka hena gathina koguo githomo ni giokire na gikirema na gia kirema ni ndi eringereirie na itaria hakine ge ndatu ri itwa ri akuma kundu ku okay ona itana tu itwa ri akuma ri uya gikoni anyinga tombere okay tondu ya sibwa ki abirigo ki aria tondu kwaria te Sasa bili kwa ya kiwa leo yeye ona dio yeye wake the no dio yake ukita gweka tia gake ma leo maudo no na he miario mudu agikiaria either tarengiarari ugu akukwaze umi ogiehere na we kuhutie muno eh so drake ndo ikurate kiumi ogithie leo no ayo gitumia miario tio ntoni akinge mudu mugi mabudu has tried for months la for mudu raere wakira kindu na leo nie na nie ni ndakiumia na ngigithie Uhuthi kuiga noguo. O hau gataun ka hau haito. No guthi guikaraga nao. Tu hau ru dathire o nyumire o uguo. Mhm. O geria go faitira muturire wa kwa gikioneka ni kuiteithika. Mhm. Adaki mahau. Ru ni dathire ngikianjia hasoli ni hau uguo. Mhm. Na thoni adajirie nayo saimo daji na thoni ya kindu gitago. Ona makara. Mhm. Makara uga haida ge makara he makara maito he tugitukoragwo twitunini uti ni two ndathuranagia ngathi ngatwarira atumia okay a hoteli magaki ngoria ni undu wa ukiiga mwaki jiko jiko ina atumia ki uguo na haikinya ndu ngigithi uguo ndu hindi urarara ku ndio ndi na giikara uraikara street ini ni kara street ini na gikinya hau makara maiki ana nyumsi muzo ntawathira kaginya rakenda magatikire riu ndagithire ngikora mutumio mwe hau mutumio sio ni ajitira kenda kumenya niki itaragithoma na akinjita akinjuria niki utari thukuru gigikimwerethera na twaria ndamuria na ndugathie ati kuria
tata nikikio leo weta muciari o tamusaya wa muciari na tha cia muciari ri ni amenye de kujira kana ya guthikuria kana de guthi okay no ni athire athikuria ona kabata ngiathire ni dikire ati akiriro nginyari na ngoro yako ndeitora jithange abau kinde ithia tabite ukiaria na kwada da ikaraga ri ruo na thianga ni ndike ciwirie riro tondo na ndoria na gwa ukinde ithia okio gikate ugithira na wagithira ri ru ni anjurike ngi gwika ngi guteithia atia ni ngi mwa tondo no kedia waru ha ha ri e waru ino ndo imunge ri ni no ngene okay kije no weriria I ke jekire ya dikana sa okuri ngito ndangienda tata ciwe na maundu ta mau na jekira riu ni ndacariri gasukuka tunini babu bariga kanina kanio guo yekira riu ndangitubanga tukoto nini ndathia ngienda gikuri andu a wendi mwega caimo akinyona kwa mwana uyu kana kanini kena kioto imwe cita ingi mundu aragiciarimu agagiteithimu cia na andu magakingurira in fact gakaikoka gukendia fote mundu akahe nginya ta igana na ngigithio gwa kahinda undu ucio ngiigua ni wanema wanema rä ndä hau å guo nä guo ndacaririe o kä ndå kä ngä ingä ka rä u ngä gä å ka ngä kå raga gä themba kä u caimo na ndagä å ka ngä kå raga å guo gä kinya handå rä u ngä ona ndä na hinya rä u no nä mie wega ndagä thia kå ndå ngagä thimä rwo mabuti ndagä thimwo ibuti rä a rä u hä ndä ä no yothe å raikara kå rä u hä ndä ä yothe ndä kuu å guo kuu mathoko-inä ngå koma nokuo ndä rararara na ngä thiä ngä kä ota ngä kå rä mia mabuti mabuti mau ndiugaga rä thimagwo å guo ene nä å guo tondå å rakinya arakinya ä mwe igä rä nginya ikå mi naguo kwambata ikå mi mwe no ikå mi ndagå thire rä mwe caimo ngä igua andauti ya hå thå no nä ndakä rä kirie ndarikä kä rä a kä njå ririe å kwenda kä ngä mwä ra å ngä njä kä ra mbemberä ndo no ngene akä njä kä ire handå akä nä igana akä njä kä ra niä ngä kiumä ra ngä ambi gå ka å rä a ndagä kanga kä å tå å cio ngä igua nä wa ritå ha å kä nogia rä u ndä koguo nä ho ndatuä kä ire cokora rä a cokora he må tumia waumire hau å guo nauma agä gä å ka nä okaga gå tå rora harä a twagä ikaraga twä ciana iri ingä na ndakä igua tondå hauguo nä å gä thikagia må kä aria na ciana iri ingä nä å gaka igua niä ndä rakä mä gwitå nä thä na ndä ro nä aciarakwa maikani igå rå na kä na kä rä u warora å yå å gathikä ria å kona hi anga maå ndå maku anga nä me different na maya make å kamä andå å kä te hau nä kwenda nä maå ndå ma maragå cukuma kå rä a umä kå rä a umä te na ndagäkä rahu he må tumia wakä å kaga gå tå rora hau å guo guokaga tåkaigua arä a angä magä kiuga hanä hauma na må tumia na kiuga kä rä a kä endaga handa kä onaga ngakä må thenya å yå nä atå korire na agä gä twä ra rä u rä we å guo må ikarä te haha må tiagirwo gå korwo mwä handå haha na må ngä kå rana thä iniä wanyu rä no må kene må no caimo kä ndå ndikaririkana nginya må thä å må tumia å cio to kä manya ma twakä rogotaga ciara må ndå å ngä rä a å kä rä gotaga nä gä korwo na takataka nyingä gä korwo gä kuä te rä na au å cigå icio twä kä må ingatau tondå we ndä ramenya nä å rä a arauga na ndå rä na cuguri tondå he indo iria å ragä tå mä ra tha icio hau rä rä a må tumia å cio ndekire kä wanja ngai akä njohe ndamå thire na iratathi ndakinya hau kä a yautire mai na må thire na mai na we ndarä na rå u in fact na thina nä okaga gå tå roga rä u hau å guo nä ho ndathire ngä kä ona hai kania nyingä ndiagirwo å korwo ndä handå ta haha cokora ngä ranä tie o guo o guo å guo rä niä ngiuma hau ndauma hau ngiuga reke ngerangera ngio hanini å guo tondå å yå atä harä a nginyä te ndä må nene bado nona rä u niä ndikä hanä te atä ngai kä ega må no tarä ndagä kora harä a tondå ndikä å thä rä te ngamwe nä kwa ihinda inene na kä na kä rä ingä ona må tå rä a wakwarä na ndä wa må mwe witå rä kaba ndä å thonde ngerikå å thondeka rä u nä ndakiumä re hau gä kä rania å guä å ka hau ngä rikana he må tumia warä hau må ciä no må tumia å cio nä hakuhä na haitå rä u hä ndä ä yo tata wanyu ndagwethaga ndanjethaga tondå gä keno gä akä kä arä a å rä a ingä ehera hau ona tondå nä mendaga na rä u kä rä a nyonaga må thä å kä rä a mendaga kå hä mbä ri-inä indo icio cia gwitå
Rugo ni da gera tari getoni ona taigi geeti iaki. Okay, okay. Leu ni e da zaga we hau jirani o hadu e o gidi duzi hau wari haga taiga no u. Tumi wari hau mukoro ni da zire kore we. Na ni wada kero di adu ayatoa di na o kira di kio na doa ni makiri marire. Ni e bado. Ru gidi kwe mutumi o siyo. Tumi wagi ke aria. Ya tu ikale na kigo ni mutumi ya mukoda na uweza. Ude gie abiko muteiza gia tuma ila toa kugu o kahora kahora. Na di ha uguru ni damu di dehi. Ru ni e maito ni regio na heo di resi. Ru keja ni e di jota uteizi o doge. Na uso ni godilari na uwezo ni jota uteizi ya nagu. Ru gie kiri gwone yate. Ni da bili kukule miya mafuti fiyo. Ruo na ite no tinda bili kwenji kasa. Nga nyone basi ya kogi mara. Na maoni maria magi uguo. Ya gie tinda gaini ya nejuga nega yu hake igire ide. Ya gie kiota uwe sari ya. Na gie kiota nda kiona ili siya ukiri ya. Hata kuona basi ya kula mudori yoge kiedo wala. Na besa. Tumyo seo gie mukwala gie mwilari uli. Hali ya tila kuwela kawada hiziri wajane no hoti osu yori. Ni hote teizi nisi na besa na kienaki. Kejati na zena. Wena kia kejirati ni kire ige hota kwe oteizi yori. No jiti mutumi ole oleruga. Oleruga. Na kejariria. Na mutumi osi ya higeyoka. Ok. Na gaya itaizi proses ya oge kia toka. Na gihimara. Na gihimara. Kuruwa that is. Eee. Na lugi kala hugio na nigu ndu ni ndaiguaga Nairobi ta meigua gira ku ando ine nigu kya matawa na enda kionaga andu ma kiumana ku ba yuka ba ku ani tiega gigi ya kiona I to ko ko do ko gi mu dwa gi ka mu tulena o gi ki atia na ho no agirire no ki agirire lugi ka na ru ato ndi mu ndu ru mu gima nda gi mara na anokori ka ya twa thamana no market yete hanini ndo cio ndo akie tumia itigicoke na thutha riu ni gwa dakirie ni ngukienda ukakia matawa hari toko ni kukirathimo yakwa gikiri nigo nginya ngihote ukirogamia mucie witu ringi na riu ni ho datarie ngiona riu na iro ni besa ndi ni besa igana cithia ho ni besa nyingi ya bigo sora ndia riu kia ndo ni re kihuthu ri ndo ni re hero ri ndo yoka na guku Tunda iwa magoma kumaka hau dadi akuonga ni makauga zina yo mothe wo ikarete gukuhanaga kugu ni dali sua yorio ne kinyaga ku Nairobi ne kinya Nairobi no hare wonganagia makara iyo niyo ndokire nayo kinya guku nugo ka guku ndire mundu njoi ya hari ingiajia riu ndokire ngiikara aya ndaigirwo guo nugo kuwa ma gukwa ka ni gucugirira Ana matia menyire. Oh. Matia menyire ati ndaingira. Okay. Asa. Mimo ikoyigwa niguo manyonire. Ai. Na to ni manyona ku hari ona mundu wa ku geria ri ratindanireire. Riu ngikiruga mahau muthenya wa mbere wituka wikiandire yo. Ni hindi yo. Ye. Ni jingiri kana hari. Wituka wikiaru ngirigwo ni mai. Ni ndabiye gwicwa ni ehe ni ma. Tagi wana yofi ni giokie gwajia tia na gwajiriria ikara riu giona riu haha gucoko haria ndagitoire tondu riu hatiri otherwise o kure riu kwanyu asa yo ku na Nairobi giona riu hatiri otherwise yana to ni menyete gucaba na uchukurari oh ucokerere uchukura ee to riu hatikiri otherwise tikiri ate ni ngina na kaga ho fort no githi ngicarie wira ukiona kakuwa soka maisha mauma au chokora. Una kwa kitu datu ya chokora miaka mmoja. Huko Nairobi. Huko Nairobi. Eh. Eh. Nairobi kwa specific town kana? Town. Eh. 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 Na ta toa isaba kwa tu chokora. Ndio leo mugolino. Asa. Oh. Eh. Eh. Aidha kuguo. Aikara. Daikara. He mutumia waumire handu hetago maili saba. Aika maili saba mutumia osio. Dadora. Ee. Niokaga. Sio ni yari mwega riu nyingi uyu titore wana kuria gwitu. O dize badize niokaga kurora ciana icio. Okay.
akarehe aturehagira biskuiti na keki. Hao kahoya hau gagatuika twatuo juisi tukaria agatwoera agacoka nyi rĩmwe nĩ okiria agĩtũkora ngĩigua pointi akiuga we nawe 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 thĩinĩ wanyu mũngĩta ũkũ mũrĩ andũ mahana atĩa rĩ mũtiagĩrĩirwo gũkorwo mwĩ handũ harĩkũ ndio thaimwe rĩu ndanyuĩte ngamu ndamiete rĩu nyamũ ĩyo ĩtũmaga mũndũ ũigue kwendo rĩ thĩ ĩno wĩ thĩ yaku wĩ thĩ ĩngĩ rĩu nĩ twarigagwo nĩ atĩa augaga no mũtumia ũcio ndakuire ngoro atwĩra ũguo tũtinota ũku mũtumia ũcio nĩ acokire agĩũka agĩtua ya ũguo agĩtuaire tũrĩ anake erĩ na irĩtu erĩ mwagĩkinya na irĩtu ũkũ agĩtũtwara gwake in fact ndũngĩamenyire ciana ciake na ithuĩ harĩ na ciana inya na ithuĩ atuĩre tũrĩ ana harĩ na ciana inya na ithuĩ agĩtuĩra tũrĩ ana rĩu tũgĩkorwo tũrĩ ana rĩu ona andũ maugaga tũrĩ ake ithuothe tondũ atũigire mũtweta ũrĩa araiga ciana ciake agĩtũhumba wega twĩkĩra wega na ũyũ nĩ watũmire ngũrane nĩma ũguo atwĩraga twĩna kĩheo thĩinĩ wakwa na arĩ mũhunja arĩ na kanitha yake kuma iri na hau nĩho ndokire ngĩmenyana nĩma ndĩ na kĩheo kĩa ũkomedĩ ndamenyeire o hau ũguo tondũ wĩna kĩheo kĩa ũkomedĩ na tũikarĩte ũguo rĩ rĩrĩa twahana rĩu nyingĩ ta twathiĩ gũtherema ũguo rĩ ona nyingĩ tũtenyitĩirie mũthingi gũkũ Nairobi tũkiuga atĩ nĩ twakĩhanda wega nĩ twerũgamia rĩ agĩ pasi pasi nĩ nyingĩ mũtũrĩre rĩ wĩkorwo wĩ mũri wĩkorwo wĩ mũritũ rĩu mũndũ nĩ agĩthiĩ na njĩra ciake wambie nyingĩ gwĩka atĩa wambie ũkĩambia hasori rĩu hau nĩho niĩ ndakĩambirie hasori rĩu ngĩkĩona rĩu haha hatirĩ otherwise nĩho ndathire he mũthuri ũngĩ ũrĩa ũikaraga ũguo akĩũrũra ũguo kĩhaca ũguo ngĩona rĩu haha kũringana na ũrĩa haikara hakaba kwĩyaria ndathire ngĩkora hau nĩho ndonire reke rĩu nyonjorithie kĩrĩa mũtumia ũcio anjĩraga ndĩna kĩo ndakorire mũbundi ũmwe watumaga kũ gũtuma nguo ndanaga hau ndahĩtũkaga hau ngĩmũkora ngĩitũrũra ngĩmwĩra kaũndũ kau gakwa gothe ngĩkĩmwĩra ĩka ũguo we mũbuto ũrĩa haha ta rĩngĩ warehirwo hao ũgĩtigwo haha rĩ ũikara mĩaka mĩingĩ na satirĩ na ũndeithi nacio na ndĩrenda ũnjĩkĩrĩre ũũ no ũndicainĩre ũũ ingiumagara ũguo rĩ no njũke ngwĩke atĩa rĩu kũringana nĩ ũrĩa ndamwĩrire rĩ akĩnjĩra kũringana na ndagũthikie we warie ũhoro wa ma rĩu mũndũ nĩ arona nĩ warie ũhoro wa ma akĩnjĩra nĩ ngũgũteithia o ũguo tũhũ na kĩndũ mau nĩo ndehumbire ngũ rĩu ngĩkĩanjia ũhoro ũcio rĩu Nairobi ũguo ũguo ũkomedĩ rĩu rĩu gekĩraga makuo kaumĩra ũguo ngecorania rĩu makuo mau he kĩũria njũri na tondũ nĩ nyonaga he ũndũ ũngĩ nyingĩ mũkoragwo ũthiũ rĩ we wĩna indo icio ngĩmwĩra ona cio ndirĩ ngĩnjũria cingĩ cost mbeca cigana ngĩmwĩra ona ti mbeca nyingĩ ndĩna 150 rĩ ndĩna indo icio ciringi 150 akĩhe kĩrathiĩ o iba ndathiĩ ona ngĩgũra ngĩgũra mburaci tondũ nĩ ũgĩbatara mburaci na rangi ũcio na ipenso nĩ gĩakorwo nĩ irĩtu na ngĩgĩthiĩ ona in fact ana ndatũmĩrire hau hake na gĩaka ngĩkiumĩra ũguo rĩu wathiĩ okera andũ atĩa na gũthiĩ kũma tumbuiza ũguo akora ta rĩu handũ harendio indo ta ici ta harendio ũguo akora hena rwĩmbo agakwĩra hĩ macangi no tũthake rũrũ agagĩkĩra ũgagĩthaka ũgacoka nyingĩ ũgakĩaria ciugo kanzi ũgacoka ũgakĩaria ciugo no rĩu andũ nĩ makenaga nĩ kuona mũndũ ũyũ rĩu kuo mũtumia ũcio nĩho nginya ndoheire kĩremba ũyũ watuoeire tondũ arĩ mũkũrinũ rĩu nona andũ nĩ marakena makona macani mũkũrinũ rĩu mararigwai nona kau no rĩu ona makĩgucĩrĩrio mũndũ akĩũra wĩ sawa ĩ na nĩ ũragĩka wega ĩ thindi ĩko tũgĩkũgũrĩre wakĩmwe rĩu wakĩmwe ndikĩ nacio citikiumĩte kĩ kĩũguo rĩu ũkaigua agĩkwĩra rĩu ndũkĩrĩ na mũnyaka
Nyigyo kaigwa nyigyo wa corona ukigwa gothe na ugikirite ntarigi ni megugute. Mhm. Hidyo direko guo ri. Mhm. Ma ndirala ko ndira menya tiri ndire na handu ndirasoka. Walala. Ati igirie, ati gome kana ajikare. Nego. Ku ni harakinya handu. Kona dirageini. Nego. Heguo jaririe. Mhm. Yo ni urire. Wazo ka nyigida gathia thia garirika na haya ina ni madina geika nyige no amya gothite fundi uri ni yode ithi mhm ni da gicokire mhm da ni da sokire hu he fundi nimo fundi akiri na ru kwa ri kala atia gikimwira gikimwira ina ni toni ojeririe u ando kina go ikara hafu fact ya jeririe nya benji kare hau gake okay ma ru ando tagaira be okay ngoma ge hau ira ini mhm age ikrau wo ni wa komaga ni ni honda ikomaga hau mhm ikrau mhm ikrau go ngigeragia ngigeragia no urahura umachani eh ngigeragia mhm hi kiona hi muturi wa Nairobi wa desiragia tiguo ehe a tuvatoni de yigeire ri eh tondu nginya no ri tufesa kwago yigira ko tumini eh ni da so kiri doni ya hika fa so gaga na kuria ora kuria gicagi eh to na kuria ndori ya ianga mutwa ni muritu gukira nyingi gukira ku kuria yo na hika fa kuria uri ndo atwa ugeri na tumakara kiki kwa thoko ni jega jezo kotita guku na yo no na na yo vura thoko cia kago kuni uko moka nya ta ko ma ndu nyumba ini ngi ona kafa go soka na ku ngi soka u nyingi da so kana ku ri eh ga toki no to ma gaina hau na goma ni akiingirire hau haitu riu ari atwariganeti nao neighbor ri ni mari na cerehe yari ku okay ni gwa giukite aini na nduguo nya irio ciokite andu aya dio me ndu anga metagu aya amarugaga oh kit outside kitani eh ni amokite ku na he kundu gwa cinagiro nginya nyama na ki nao ni gwatwikiri atiri he nyama ciora ngicigo cinago cikoigi ehe ukirwa no agadwaria na muno muno mutinyo seke na muno muno ni mwanake wangania riu we riu ni ne atumiria na kenda hurirwo saimo kai da hurirwo nginya ngiuno guoko guko na ti we ukuyete nyama na ti nie hii tini fakio na hotete muno uyo giunu wa guoko wuku ni hidi giku ilafta hau ni itodo halia rudei yu ide yu ile ile zifita okay deena plaster deku kii kala kururu wa siyo makiru wa ya madu wa lili osi ya gole wa dole ya kiwe dakejo ilu kogo de ni hida ya kikarile kuhu zifita hali ya plaster guisoka gizi ke horo bisa ukioneka goti kuraso kanu niku kuonekira kuonekite haho guo to ajunti ndo ni hako haikarite guo nuni ho harekanetie tuika no jikirirwo suma ka wikiro sumyo ya gangi de ka gane kwa de pia gaki to jikirwo haya ngo kuono ga no netisi uno daitari ni gwa kina nu mundu wa wendi mwega na ngikiuma daitari ru agitigaki heceria ngija ndu kuku kurigana uri kuhana to nya waisa stia ruto aikejira ri kurigana ri we kindu gigutwira muritu to ngihota kuruta okay ogwo gunyige ogi no kurehe thi no kurehere thina alu ngikimata me akijaru ndu yake ndu kiritu ndu kya mahiga ndu ngika ati andu wira wothe muritu basi ona down ya nato ira wothe muritu wo go ngioka heho ndingi kana thayo wo kenyi ngiriwa ndingi kana thayo niu ngiyo kanji kiona ya sare akaringi kava na Nairobi ri nyike ala tondu kure wira muritu rundu wiruta kunyige tondu ko ya rundu wira muritu ndakaga giso kungihura mafuti ndaki ona kinaki ingiona ihie kafana guku wa dawi ukiri oguo guku gukate no kirori ugweterera he no kirori ukuo hiya kana guguthia riu ngiuka na guku riu to ni mone ta ati ni nyambiti guthethera thera hanini riu ni ona ni we derire motivyo se game ya ikeje hatie na thina okay togioka doka letuona ni na kademu ikenyite kidwara guku gwitago muthuru iguthi muthuru na wiro ndakuria ranjitira ri ikora ni wa ni uria muritu ngaretio wa mkoko gukuwa indo
Ruko guo ni ndi dzita kwa turi atuhuthu uri angukota ukwana kiande. Wa tute kwa ite kuyumira muno. Okay. Ah tukiruta ruto guo. Mhm. Tikiruta ruta. Ruu tuta ruta ga ngathie. Mhm. Ka koma tu corridor ini. Okay. Koma corridor ini. Mhm. Ka koma corridor ini. Mhm. Igiona ihi wirosi yonaguo kuria ndirerirwo ri kendie ukararia ndagitari okay ho ndathire ngiona ingihoya kawira ka hoteli ri ka guthambia indo ri o indo ti ndito guthambia okay na tuma undu uguo ndathire ngiona ka hoteli ka madonaga hau ngithie kula mutumio ucio ngimuiturira ngoro yakwa na ngikimwira na ikihe okay wira guthambagia indo wira kwa ri o tu wa guthambia indo peke yake na kitha bido hoaini ni aliro ni kitira inoka okay arono rai urathambio gaikaro hau eh to ru magitwa kuhingania ndijikarite o hau yo ni kitira githimucie ni go ndakimwirire kinjira gikome guko okay ru tugikiaria kija tondu rai koma guko na turakire hanyumba ri eh ru koguo ni ukuruta wira ongi excess okay kinyongera wira guthambagia ku kwareria ku okay ruda kumara gokira rosi tene gakia jiko nyonetio amura thima sai uri urugaga okay gagiko guo ndaikarira andu ngiona mutumio ni ma ni ahete wira uko gwake ya thabido na ngiona ho ai ndati kuginya ngiutumaira maria maingi mothe twahinga sina niguo urokira tene ngiona ko ni mundu mwega ri ni angira nja tondu ni tuikaita na irigwa kahinda ri na urakoma guku reke nguhe mbea cigana ona ucarika nyumba ri tari ngurengage mucara kahaka oka tuni tuni okay ukiona ndareka uguo ngiona ndareka uguo ai ni ngiona haha ri athi guteithikira ngutura ndi ngombo ya handu ariko niguo ngiona ngutura ndi ngombo ya handu aha ukogo kiria ndekire ndaikarire hau ngi ruto okay yana ri ga ngutura ni ngombo yana kavanga usokeria undu uria wakwa taringi itha ndigakue ngoroi ko ndahota guthii uguo ngiumire okay ike ngicokera mataru maria mako atu kubudu soga mataru ngi ngi abia pirika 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 uo neguo ndonire ati ndahota gukobaka nyumba ga 50 ko ndaikara karema karema rĩ ngĩngĩriguo nĩ atĩa iguo ndathire kũndũ gũgwĩtwo marigiti ndakahai marigiti naguo kwaha na ngota mũthurua mawĩra marĩa mekuo nĩ maritũ maritũ ndironanga maũndũ nyingĩ raithi ndaiga kundona hii asa kuga kune kwa nema ndoka rĩu ndarigwo rĩu rĩ mũtũrĩre ũyũ rĩ ĩrandwarithia atĩa na ũrenda atĩa rĩu niĩ ndonire rĩu keke ngĩhũre wa bebe biũ kũu ngĩcokera nyingĩ mataro marĩa na ndirĩ na gwa gũika ndanjia andũ ndagĩkoma korindo-inĩ na nĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia niĩ ndiumire ndwarĩte hai kia gaithie gakwa hehe gakiona ni uthi ndona ndathia nginya ta iki ndona kitu akwa he ungiraki igwa tha guikia bao moto moto tu uguo tanganga no uguo kahora kahora athia ndakinya ndari guo riu ri yo ndore ku mwega ithika hau ni ho ndonire harĩa mũtũrĩre wa nginyia nĩ wanditũhĩra nĩguo koguo ũndũ ũrĩa ingĩka kĩndũ ndonire kĩambiũka meciria-inĩ makwa ngagerio ngagerio guoko nĩ ma ndagũtica na kĩo kĩu ngaigua hi rĩrĩa nderirwo nĩ ma nĩguo koguo ngĩona nĩ ũndũ ũrĩkũ mũhũtho nĩ ũndũ mũhũtho no nyumire thĩ ũguo ndathire handũ ngĩhetũka ũguo akĩona mwarĩ nĩ mayaga hi aye basa gi se da murevia ke jikia ga forte yo na hote isi no si gure karatira to ne jiguwa ga gogenwa ne oguwa ni wa hora ko gure etu ogwe katia oko gura ke gura twire na genywa ni odu makagia hati odu twajike okay
na ati ondo daiguire atikarora nginya mundu ugaga ngangia biko iga uturo ni nda ngangia ndaiguire ona ati ndiaiguire ona ati ona ati ndiaiguire kiligu haji ye uturo wage ndirate ti hauguo danyo ati ondo daiguire ti ondo wokire kikirigwo ni ati anguika ah ni de pirika pirika ine si akoguo ri kiona riu haha nyingi ngucoka haria ndiraumite ngiguthwo coko-ini riki cokora riu ni ndonire handu hahuthu riu kavathi ngoria acio nyingi turakorwo twi hamwe nao na pirika pirika ũguo riu no nyumage o hau ndauma hau ngathi ngana ngũthenjeria maku makwa ta iria kambia wa hebe rĩngĩ rĩu rĩu nĩguo ndekaga atĩa rĩu ndekaga tondũ atĩ tianda gũikara kana gũkũ gũkorwo matukana arĩa angĩ rĩ mũkĩaria nĩ ũkũhũthĩrwo nĩ kĩa mecia rĩu ũkaigua rĩu ũkathikĩria ũkaigua mũndũ ũkĩa kĩamũrĩire gũkĩrĩa weke rĩu ũguo ũkaigua ũkehe hinya onawe rĩu ndaumaga hau ngekorwo ngathiuma ngauma mũthenya ũmwe nĩho ndathire thiĩte ũguo tũgĩcemania na mũndũ kĩnjĩra we mũndũ wa ngai rĩu rĩ niĩ no ageni na mũthenya fulani no ũke hĩndĩ ĩyo wĩhumbĩte ũkĩmacagi ngĩmwĩra ũngĩnyenda no njũke rĩu nĩ kũragwĩta no njũke kanitha-inĩ gwake nĩ mũhunjia hake njeta niĩ nĩ ndagĩbangire mũthenya ũcio gwĩ Friday ngĩthiĩ ngĩkora nĩ kesa arĩ nayo kora nĩ gwagĩũkĩtwo nĩ andũ o karũndo we andũ anene nĩ ngenaga nĩ mũhunjia ũcio ti ndakenire mũthenya ũcio tondũ niĩ kũme ndambirie ũkũme ndigũthiĩ ũguo mũndũ waheagwo wĩ wa mũico na kũrĩ rĩa andũ maumire ũciagĩire nĩ ndanjirie na ndanjia rĩ ngĩgĩkenia andũ na ngĩtĩkĩrĩka mũno andũ magĩkenio nĩ niĩ mũno ũkĩthiĩ ũkĩmakenia harĩa mbere rĩu gũgĩkĩa nĩ anjĩtire wobici rĩumamĩtwo first rĩ ma nĩ anjĩtire hau agĩkĩnjenda gũkĩmenya njĩtagwo atĩa thiumĩte kũ njikaraga ũguo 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 tũgĩkĩaria ngĩkĩona rĩu rĩ haha kĩrĩa kĩngĩndeithia rĩ nĩ kwaria ũhoro wa baba rĩu kũu niĩ ndiamũria nganjikaraga kũna nganyumĩte kũna nĩ ndamwĩire karũgano gakwa kũrĩa ngĩgereire na ũrĩa ngĩhetũkĩire na karũgano wothe ndakĩmwĩra rĩ agĩkĩnjĩra rĩu rĩ niĩ kũigana ndona nĩ wangenia ndona we ũngĩkorwo wĩ gũkũ gwitũ rĩ a coordinate kanitha rĩ to nginya no macanjamũka macanjamũkage rĩu kanitha wĩ mwena ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo kanitha ndiketirie kũmwĩta tondũ ingĩgweta nĩ ekũmenyekaga to hau atirĩ kanitha yake rĩu niĩ ngĩgĩtĩkĩra tondũ na akĩnjĩra ĩhĩ tũgũikarana tũgũikara nawe niĩ tũgĩgĩthiĩ tũgĩkinya mũciĩ gwake agĩkĩa mũtumia atũrugĩre cai agĩgĩtũrugĩra atũrugĩra agĩkĩmwĩra ũguo niĩ ndĩmũĩ nginya ĩtagwo Johana we rĩu na hwaĩ ithĩ ndĩwakĩmũtigĩrĩire akĩaria rĩu ndĩmũmenyete nginya hau no nĩ twarĩti nake rĩu akiuga atĩrĩ rĩu ũrĩa ũkũnjĩraga rĩ rĩu ta tũhe tũrĩrĩ ya ngĩkĩmera ya ngĩkĩmera karũgano gakwa na ndakĩmwĩra rĩ mũtumia ũcio akiugire rĩu rĩ na tondũ e haha moko-inĩ maitũ gwa ithaa rĩrĩ rĩ reke tũmũte akĩmwana nĩkĩo ndauga njũke nake ndauga agĩtwega tondũ kau no niĩ kũhe na indo bau mũtumia ũcio nĩ anyitire wega taraikarie ta ndĩ mwana waku no nĩ hakinyire handũ niĩ ndiĩ nĩkĩ mekanire
kinya ndo mutugari agithika ka makawaida kanitha ithe to igeti woko ati ku mutumya ngena ifanga ngu kimuri ma thikai wagithia kijenda ba kuguthoka gicagi mdogo hanini no ni goso ni gosoka ni kana ndo adigwo ku ndiwika igithia na ni kanithaini okay mutugati ugo ndwa ndigithi ndathie gukinya ku mutugake njira ni athire kimwa kya bage tukaniro kirigwa menya hatia kimwa ida tiga ageka tukuto nini bage kejira ni sawa kiona ndo ina shughuli ya kiwa to ko ugo ma ya kejira ba gukinya gisagi ro no gukinya gisagi agisoke agisoke asoke asoke kito ikira kanitha akire kito kehinga tukeinuka ah to ino kantu ikato ikara to ithio guo weto gitwana ke oguo ru da giona i at least ri gire da bi at least wi kaka motori at least ke gega ondira ikoma do dira ikoma ja ndira kiria ndira nyua si giona i ka motoni ka ja o kiagirira nego to itwara na gwa kaido guo he kemoria kai ma dia tra gisoka ya gikarire atia hi kaona topic iyo tarenda tuhutie muno na ni dagi so bagiro ka kiona ni gukiongea to ni gakiwa digo tindira maundu ma ndo cio gateyaniria nego tugikara hayo he mutumia wokire ru aroga makanitha aroga mieta ri gucokia ngatho na uria gicokiri ngatho ru andu ma gicokire gukiona badae twagetwo nginya ukirugoria nyumba ya mutungatiri kugu gine kiama gikirwo kyo nginya musea mututagwa gukombora akimutwara gwake gwake gwakura okay kigurirwo ithe twagithie kugu kugu na kudana ndiga okay twathie nake twathie nake twaikana nake ku twaikana nake ku runi ndonire maundu itari ndona nike tonu ni dia zira ngi matu mutungatiri nino ya kona maundu mangi ta mau rutu ikarite ku ri aga mutumi wa mutu akuga ngahe he uria maritie ni endia kini atia na uyu aga riria gifunjire waga promise ya maki ya riti na kene kwa iso kita ugezo ukabadai. Otra na kinya hagu, unu tuwa ziko ule, he hadu, hadu maga maai, tuwa ura ga maai. Na hazi kumutumi ya osio kiwa na maya kaji, oh, we ni uro kile kwa, uri uro kile laka hali, ya ye. Oh, hae kila. Wetu ikanete kugule, kejira ye, ye, tuwe jaga ili maria kioro. Tuwe na hake ko. Ujumutu katerezi. Uwe jaga. Nijiri jengikiru tayo morito. Lakini itai konto isko dilake jina uoko ne kwa kunyita hado uoko ne kwa kurito kwa kilitari. Timungu ni wajiri ye mudo uoka. Na ni gweda yomugire hali ya stage. Timani kiota aliki mugira. Kijira ye heveo ni uozi kumugi. Kumugira. Ni hala geri ye kido watu ugiruma. Ana ikejira na riu na mudu ucio guka ena wathe ena kawathe riu ngirigwo ni wathe uriku kijave wathie ri we akuria thimu ri ta ko muguka na kene ku ena kawa nimwani kari ko kijani nguona kiura thimu nginengerwo nie ngithie stage gukimugira riu tugiuka riu ni riu ni darora ka ni hena wathe to ni ngihirirwo wathe yo darorire ngiona ni ritho rimwe etiriega okay and yani ni tare ya gwitu ga tumano donire to giuka murehe ta murehe nie gikiuma nie gegethi Yesu icia ngikara ugo ngikimatiga ku kiaria saa tu gikimuma itorieri agithie athieri ni ndamuriri atiriri ta toni ri orio ngire no bya dake ni mai koragwo nake tondu aheria mai kara ku ku broti ataru tu broti ri e dathire gima korerera o uri kuri u uyu wa mokire nyumba ozi wa mokire nyumba ni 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 wedo ni we wagiro wa makorire magikatia guka kuri ya ndi gata murire kiya meke na inesi yao ru o magikenia ni kumuda makorera ri ni matia hotire kuhitha
Oh, okay. Abu ni tuai giran itu agan mutu gat uli alu tua kau tu ikut jadu boga tu ebrada. Oh na. Kau dunia kira kau tu mau. Tuh, tuh ginya kira tu haga do. Abu ni tuh halu ini gua tu mata tu ebrada. Tuh do ginyo yo gyo kanom mudu mu wajah. Eh. Mudu we nari dorio. Eh. Okay. Lu dah makan mati hilang mau tu. Lu donya ni kau tu mila ada magira tu do. Nega zalu ginyo amu ni nyo nama akhirnya nak kima udu mau mau yutu kaka ni za kama kawaida toko kali na kama ndo asiri kaka ni matiko kimenya nyuma watu watu kali na kama kibata eto aisema ni difara to wabi ukani na muja to amutiga thutha to wabi ukato ni matigezi oh no malaria hamwe eh oh na lunje izi to amenyaga turi atatu okay utuga turi na ni na mutumia osho to ayo katoke inoka to ali stage na to tukiaba gari mara mutumia to akihaba izi to amenya haya to guthigucukira twetere mutugati okay mutugati to wabi ugo no ni ari nago wa uko ni athia ni athia ukiona ciana okay uwe ni biri kure hai du hau ni daugaga no cio tuta rengi ni na ni ona diwe kana ginyo ina rithore makona ke tonda ki no muje to kada ki ona muciri no muciri ka na yuka ukiona muhu e ma thiru kona dragiraga dragira ndu ingi oh aiki eh eh ndu muzanya ni haki ngi muhi mutungati tari kae o ndumia ne giukaga aiki atheri tu Tuh, orang ni ada juga kini atau mahu tu ager ya kan? Nampaknya ada juga ni mahu do kan? Ada dosi yang do nampu tu gue kojo kaholera. Ii, mungkin ada dia korang mai ni aja uli dia teri. Kaya mungkin tu kita banyak lagi tu kita lah ada uli datu. Nuni dia hati aku sok ya kau dia kau. Kupi oh tu aku lagi mai kuliah raja uli yoga ni sista ya oyo. Oh, sista ya muduri ya? Orehe, orehe te muhuja woku. Wakuli ide muhuja kuku. Oh. Na kube ni yari te uyo watiri. Alolagi yari amare igira kakudu kuliku. Noru muhuja doi? No muhuja doi. Nani ya nandiyoi. Oh. Nida menye ile hao. Okay. Nuhu, damnye muze nyosi todu waji roguwa yi. Na kire kato tahe dahe maiwega. Otu kwari zemwe diri gana gero. Nuhuwa. Tuo kile kuhiga tuo, kuu ni mtumia sa kule mfuji yako. Kimwega na mfuji yare njige muno, nane muno. Niguo. Niguo tuo higa tuo li, njine ndake na zina tuo wake na kwehe kule yake zile. Okay. Niguo nida tigiro dumaini yatea. Oh, ni higa tuo kwenye kule hea do. Eni. Pamoja amari kana ile wotikana igira mundu athika oh athika ati yuna ni dati go nge dumaini ngida shokera the no ria wako niguo kiyuni nge igirigo gai tuzaisi ni yotu kugothie kunyi nina kuri nago tira munyeta nge ka mutu ria ke go ikara kundu kwera udai dire ya ba we ikara hando ke bi ikara hando nya ugeke kwa kiaru giri guru ni ati yagweka ke gwajia ya du gihata datu kaniru ndego niho donire aki ane ha mutugatiri mutugatina gade nagi ni maudu magwa biweka riu ngi kusoke riu gweka ngi ne je ken gi matonya ma kwanya bi ngi kuhura afefe ku taula afefe gi ukaga hauda ga corridor ini awe gayo ka corridor ini ndu odwa makagi odwo the donor der utaneriyo uya di jonati hati besa ti danyita jega ati at least ige katya ije vi jari kanyumba wathi urona osi akuria peke yake sometimes sikaga wati dawa sauti muthenya mugima na ndu nona ki Gio ka gihorogwo ati jona davan kiro e giona artist e ndona githie handeta go ndagitari mariho na dawe ndodana house up kona giona kanyo bakando ka maigana matano ka matano gigaikara na kwa mieri igana ona na sikiaga ginya mu matano siako yaga ya kirigwa ati muturire waku kumo haria guka ginyoguo wothe doka ati ya drafaidika ruhu ni oda briginya ko ya ru ngai ngamwira ehe yo ni ho dika dathi ya ndu ngikathi ngirira ngirira ngiyo ya ginya ngira ngai ndao iri hoya ringi wira ngira ngai ona ri tu ginya ona ko no meri tu ginya omwe tu ke jikare ati sika muturire kega ite kunyari ko no mweri omwe tu ya bi pili kasi yako
Aho pirika si yako uo kahora kahora. Wa kahora kahora. Ni hau na hori. Onda adige semani na mutu ugateri yuki. Mutu ugateri yuki? Bishof. Bishof? Ake tuwe kiaria. Na tuwe tu ugati zani. Na kiali, kama kawaido wagi mianta niye. Ya hodi, niye kwaena. Na damu jie. Ka historia akwa kejawe dukaiwe the thina dukaiwe thina sio nake akejato kia bigo ikaraga gwake to ikaraga gwake ri ni twa twaranirie ugo gathabari ugo kahora kahora nigo gathabari ugo kahora kahora to ikara ugo lutu ikare de igual mwaka joria riure ne ma bi sawai no ya rutorora no nigo kakiriguo ni hani yetraki urano kakiriguo ni kiaraki jira tuma odoto akimu traki urano hana ni ni jana na wira kanitha ni dharuta uri wajiria ukoordinate maudu ta mau ma kanitha adaroka kanitha tene go ama sini geka atia kakiriguo ni hatraki uraniro tu emuthenyo mutumi yake agithie to mutumi ni muru mukosia na ciake ciake ne nesti yake riku okay Tuwe tiwa nake. Tuwe tiri. Guwa kwa wa tiri. Hali hali hawa maka baibu. Aki gula. Tuwe kia tuwe la gira TV. Hika teke teke na adika itana uoku. Hada hawa maka baibu nako. Na adari haha. Tuwe kia doli na wanea kisi ya kota siye TV. No siya li TV ini. Niu nige niwe si desi la giyono wa motori za wako na future. Agara baki la odiko na nye nye dako wa miya wito. Na ajoki ya wito. Maudumu ni modari na muna. Gado ni maiza maa focus ya na hali ya TV ini. Ya unigu doni au mahali ya. Hali oka ginya adaika ya tegete inya wikari la guwoka. Kia viko nyita nyita hati ya kia bazi ne kila ho guwa gaiko gamu abiso. Wedo wana gesa wa. Kyo ne ho anga kya gade okireria ne gwa jirire riure no ende kiyama te kiyama ko joini kiyama kimwira no nyende no na ibizo fi dona ne yora deithia kuta beza ko sia okigira kiyama akigira i endo kaimwe na thina ne ngokuruga mire ngiona ikonie kunduga mirira ri igithio ugwa ngi angiheo atristi wa makia maina tuni ati no ugise ngiona tari ngai wa gicoki hoya ri akwa ni ramboete liwe ke jira ku ni ukwenda i koguo tuthi tha icio register kimwira i ni tuthi okay keja to keingire room ai ndu nda room ko to bedroom oko hai how ni odathi tukire kimwira ta tuti ta ndo atoi tu saine na ku theini mata ndu ciuke na mata thi o ha ha me theini jaini rio o ha riu ni gwa jirire wi mudu mugigeria gutau kunyo cha ndirakwira riu ni ndia kimenyaga ni atia riu kube endaga riu ko kurejista kiamari kujoinire enda athi akome nani ha karimu kirea mona thutha ha riu nitwangenganire muno haja tondu ni akuma na mungengano ha ni nginya tari mbara nitwangenganire no kuwe zumbiga yake hoti yake hata gwikura muko mana ngeigura nyumba chwa na ngithi riu no na runyike ndacoka nyingithi tutathire hau ndathire mokoini make ndathire ndaikara uguo ndathire ngicokera muno ngiigua ngoro yakwa yainama muno na in fact hau ndarĩrire ni ndarĩrire ũtukũ mũgima ndarakomete nja ngĩrĩra ngaingĩriguo mĩkimu tũ ũrĩa wakwa ũngĩrora mũhunjia wa mbere wa kerĩ kĩahunja mahanire atĩa ningĩ nginya ndũngĩriguo nĩkĩmũ tũ ũrĩa wakwa ũraikara ũguo nĩkĩ ũrathiĩ ũguo o harĩa ndathiĩ kuona ta ndathiĩ mũtũ ũrakwa ta wathiĩ kũinũka ngakora nĩho hakirĩte ũru o harĩa ndathiĩ tikona tarĩ kũinũka no hakirĩte ũru rĩu niĩ ndarĩirwo nĩ atĩa ngwĩka caimo rĩu ũndũ ũrĩa ndonire mwega ndonire aya andũ na ujoi handũ ha gũthanagĩrwo mũno mũno nĩ ngari niĩ ndamenyire ngũthi ndĩrĩtiwe kĩrimũ hau
jira nie hau na ni go thoni methe getuka mutu gari ari na mutumia iyuka ya utirio haho mutumia akije emergency o lemwe kiuma kijaririria ni ona direko na diretu ane diraiku jaga gani woni ra yo gandari sawa enita akigeria fa ah giona fa na bandu kusoko gworinge gani go aya gari ere dazo kya yari na mundu me akigotha makofi maigana kwenda papa genta kireza ikone kya dega dahane degire ru wikate dazo kya tulikaine siyako dazo ka pilika ine siyako ale ahuwa ale au ni hodathi oguo ngiact yoguo nyige ndi umasangine wakwa ri hoka ndungata ndungata ege we aka ndungata ni zirakwenda mu semania nake usikio abajira ka history gakwa mu mari araja no ni mama kari maundu maria mothe ogereire mu mari angereire ya ngiona hi ngo no ndi muyoke hanini Tonya kuna historia yako. Tonya jira historia yakwa. No gya ba ajira ogwo the gemori we bishop. Ke jira ehe ni de reverend. Ke jo itare kwa jo yo gemai horo ama bishop ni ko isidire kate. Zenda. Tira weda. To yege thi okinya na ke kanitha wa ka office. Do mnya du ndai ki ki mai tho ogwo ngiona hi biseri ando na yo ni muzikafu. Bisai ginya ya kondaine to wake hau gemori ya ujirie ndure biso fere na biso ke jano me need makire dali go nikwa juri ka de biso ndona reke nya be gwe de re kana ke to ike aria no ari biso fu to ike aria to ke aria na to ake aria ri mi anyumiririe muno in fact mu biso fu asi tugaterio sio kana mudu aja history yakwa no ri aria kingira johana dukamake muni agiragira maundu mumothe ngiya kenda gukurathima tu imo koine maria meha na ni uguthi kuraihu brother na ni ugutonga muno kinyumiriria ngikiona hi mundu uyu no kuria kinjira ri gukuri ande so kenya gaiga toyikara na hodathie ri na kia dali yari yo dali kanithaine ahe handu andu ni makenire muno niho na ujara dai korire ku nake in fact those ni ale a ujara dai mani na usendo wa he ginya bible study ko uja okay na ikina nake jari na ke yo ke ga pyo na wi nduga ta ginyo ro hahuje na hi gikiona ru haha niho na ni ogeya dai ma ni gumira ikira ginya kanjira nona no utoge ginya kungira no thina mbere muno ginya kungi kungira ginya kungira kikiona ni ma uyu kuringana uri aranjira ri ni ma no no ajikie mbere nigo hi tuikara nake tuikara hai ginya ndo akijaru ndenda guthi gukuonithania na arata akwa na nda kuonithania ri ni ugwitikira ndirakwira ni ma ni ugutoka ni kejira riu ai kejali were yaririe tuthi nego ndu mwe karana kya gwake ai ni tuke yaririe the family okay tuwe thie ni Nairobi yo ino ndi kuga ne ha to Nairobi ni nene nego tuwe kinyaku ndunga kana ni twake njira ngiti ni twake kuroko ngwa baba tatwa injira no tuwe kuzeni ni ndarora kuria tuingireire ngaga kuria tuingireire uthia thia gutwatha thia ngiona hi andu atwa simani na ku me very smart inge kana ni marata bisa ni marata isa hi ani data hithika andu zi dona no thuti na ni black itheri ge kundu ku toke ige ingira oguo he adu twa kinyire riu byambi kuona no no tonyo watu wako tukania na isi isio tonyo batwa ni tene isio es ikona nege sicio ke mwana ona mwana oria ni urona andu he niguo ndarorire ngiona haya huku gimoi bisho haya nikira meda mejaga akijira veri eta biotie ni huku ndo kuna ndo mejaga huku menya wakinya
Wewe serious? Eh wa kinya hau. Eh. Haya. Yige kiwa kire kya getia na maundu mene. Ah, yeto ikigira. He, aye kinya ge ikigwa next kiona neni. Ye, hi una ke wi ha ha muri tu. Very smart. Yona ha ni maruni ha ha. Ah, ne go ikamutu eto riku. He. Yote watu kiaria na akeri. Mwiritu. Ya, kiajali ule. Giona aki, oya. Uwa kija, ule wazi okwero duga akara liye ningi. Luni kiareka. Kiwa digo kila. Can you ishua? Ugetamu. Ya, guo. Hana, kwa ilo, tolea uwe kila kakirole. Kila kirole. Luni kiarawa lego. Na kame, eh. Ya, kiwa za kaji kile kirole, kila kirole. Kari kutuwa libo mudo? Haya. Ye, tu, ye, process, nge, tu, ye, process, ye, ye. Tu vois ça, tu vois toi qui n'y a que nani. Bishop Valio Hala. Eh? Bishop Valio Hala. Luda Mutika Halia. Media Nariagi. Eh, de Bekira Kirole. Tiagi. Eh, Kuruku Tirakore Kana Mozu Rikana, Moyet. You are more to Kana, how we know you. To another, to do any of the good. And you're not a very very good. I really had a good. Todo na jira riu haha ndekira kirore ri era nyingi nderwo ru thie ri akori ndwe wenge ri hau ni horu gurarutira nguo kai kikora muito ya uma mbere yakwa ri ngiona icia kire nguo iria gwikirite na ngira ngiona we na nguo cia ndu ingi muno angiruta yo toa nguo zote ngiruta kiofa gurutu we faga ini rutu hau ri ni na kumbere ngeigwa ai ai Dosio kia boke he ateso kia ba ukigwa kwa nerero eh ya ai ya bage maka eh ni mudu rumeka nbiri tu anirira eh osio wakaire ni mutumia eh ai kia bage maka no mwitu ibere yakwa ri na kia fuatete mudu mia kia ai agio na gona ndu ya matira maka riu ndona matira maka nyo ya be ni mwitu ga na ha na ndi ku maka uki ndu riu dai wa tho ni ni nya dai na magathi tondu ni munejaga no mutira sono kanira no na pe ke ba gara ini toye ge die ki wa ki ya mwitu ali na dana ka agi kiona basi no tu mo tu rege tu ni ni mo ra gi tu rege ugake ruo ugake na riu ndu ra suspect wone tari maundu moru mathi wathi gwika ona akiri cio ru sai mo ni ona dirona ta ingi thinginya ta ingi to kundu kurka tari maundu mo ndu rathi gwika guko mo aruta nginya nguo riu ni ni hakinyire ru ni hi dari yako sai mo aya dathire tondu gicio ki murango ucio ni wacio ni kuingura we hinguraga ri so ki u drona thini Tulona veini. Na waigira veini yele. Orole ya uwe ni okuwa na. Ja. Ja. Kuzini kuhulite. Duma. Ni hige kikinyane hidari ya kuwa. Mwana goi keji kwa giri. Wewe unagotari ya utamati. Geigira. Nume waba. Uwa kondekata nyubaka duma. Waigira ali. Zimu oi. Kuzeri kakana. Wewe. Ni hidari mnogi nyakurora. Niki. Kemu ni tabiri kuinaina. So wale dei gerite kwa ozeri wa kanari. Hii. Nido ni renyoka. Nida igwe ginia gorota are makohoreka. Teki. Nyoka ane ne yore tekaru mine kau. Hana. Dungyo ta ginia utani ni haragi yore kune hana atea. What? We. Nuu nida igire mwize tuto nire basi. Nuu nida zira. Nadiri ya doitu. Nanda kimi mwako ina make doi. Nuu nida zira. Nuu nida mwese ili umari okire. Ije ikagira ngio na ino arenge make ingira ngona makiuma nida igire maitha saimo eta yakuni nikimutingwe nikyo kiroka ika kunyita uguo ku ina kunyita kimutingwe ga kurehe hau uguo ha hai hari ga gukwireri hariyo we urari rugaroro wa makana ni kiria ni kiroto a ru lil nona ega kunungira ya gucuna ku Mwere mwagima. Ya osu nari. Niwe etikili kakumu. No ya kunu gya ya osu ega goikia. Liwe wa ikio. He adora ero uwele korido. Na ya osu nwa ya adora ero weki atea. Unigele ya junile kejikania. Oho. No na. Dina kushuna. Eee. Nda umadu hadadhi. Liwe dune etikili kaka. Eee. Nie gikyo ya ngu mabinjaga gikyo ya nguo ciakwa
gikatia ugikira gikira ru ginya ginya da kirire ugari ni ni kumakadira ja ginya ndiraina ina ru ni watwathire na mbugisho ko ri asa ru dali hau to ru sia makigeri kunjira ru uzio ajiriria tire nigetha witikireke guku gwito ri geria tiga guikara withinie muno geria kuma umanja withinie atia ri ru e theini wake luni yako gitoke ndonie ndige guikata ngirenge jaini cia ngai muno ngondo ni magaita ngidetukanie okay nona luni oda yume gikiegera oguo ngithie bitho nake bisafai to ruto kwa kirio mundu waku ri atana gitikiri kai to ikiuma rigu ajirie basi nuno na mundu abagi ugu ruwe ri wega sai ni gagwika atia ka otoka kimwa bisof kudu kuni koko dehete kuti kwa goma kijira no anga warengo ki no anga wero rute mundu wanyu no anga wero hi no ngi mama undu mau me ku utime no nda iro mukana ngiuma ko no ni asio undu yo ngi waria ka mucie na mundu ni ugeka ati ni waku na waku waku ni ru da ki umire ya to gya sama ni na mundu tiera ga mundu kai tuo kana muzika fucio ri Neu niho rigu akirijirire rigu ri. We nduri botha maki wako. Na tutigota guikarania, tutigota gutwarana. Mhm. Ye gitukanira ngirigo ni ati anjira. Mhm. Ye gikiharire kama kaida ande haragiria. Mhm. Gigithikanira gwi sande. O kanitha yake. Ee. Mhm. We sa ni gigithie gikianjikanira ndanjagia. Mhm. Kianjia nginya u coordinate. Mhm. Ha okirigirite akinya uihurite andu yuka kidunya kiguthani maiki au mbere nya ni yanguthire kiromo kai kia ya kwaria hau akiuga iyo na muona mudu uyu ti mudu mwega joana ni muru joana wakwa ngomani maudu akiaria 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 ruka ni thandu amagira tawanya ni tesion yake makia janga kumisuku kundora akiaria na ikinjira he kindu giaku kikire guku no ki kimwana hatire kija riu ri mana uthie pyu andikana kuo kai ni giwa di kuma na di guthie ni gikara hau nginya kanitha uthire akie makenjeta ofisi cia manager ari ndi na mutumia wake haikejira riu ri niri roho waku na roho wakwa ri tutiri otha maki umwe niguo na we ngai ni akuregete pyu nikono lazima ina maundu mari ngai uri ku kirigu nyike na thigwa njirite andugatite wega nyike rigu nyike anjira na kwita we na future ye ru nyike ni agwira ngai ni akuregete pyu ni twaria ni gwanjirire he undu ngiuga ngimwira hi he kigo kibwigira ngimwa bisa uni damaka kai ngai waku tare wa mahinda na matirifu ni we tuwe twazima ni ukija de wa thamaki waku na yo thamaki wako ru nyike hakinya ta waja thamaki waku tita wako nyike tware manu ngimwira tware moni kundu wa kuria ora hi ago mire dika ubrani aga mutumya ke dakamenye iko aja na tondo ginya na bodi ga kwa jaki ba daruti woja ke ya uru kinyi biogeti ni kiuma ndage soka nge but mi ru ni genda umire de na kiria ke inge muno de na maitho maiki ma go na musayo ngiri guru nyike ko nyike kwa jare nyike kwa jare ria gwikatia uzio ru gwona iria ngorire ndarekire nyime nacio Okay. Ndaumia ona sija kwa ile sija basi nisho dekeri. Kiuma kivie. Sikarete ziko siga nona. Oh boy. Te jari. Tuwese mani na mutumia. Atho maga ku. Kina ndari yago ni kisa adi kaza atokite. Maki ya kejitai joana yi. Kikena ya kiroga migari kimuona akiwa kai ni ngai ni yoka kithi aji tage mama na digo kuone kimamba ithe worire kuna droka kanitha kicha tari ki kiutajira kimwari uri ni ndirama ka ngari uri angukwira na uri ji ajia todo ni ndire ri oda uburari ni ngoku kijira edukama ke ubura do ku yige kimwere dela karuga nothe othe kinjira nduka make niyo nani kiritumi kyanyume kuri nani gondireki urakieto ni gondireki tu
kimuria etimi kyo mekuna ya niguo ratwaritwo yi brozi yo yothe noguo ah nani yo akiri yo kimuya inawe wagithia wagithia kugwicaria ki to mutumi ona ni mutongi ya ngari rathi nayo ri ni ngari ndito kimana ya wone kai na besa na mutongu we wagithia ukigira ki ku mathi akijira muno mya ni akienda na hetu maunda akiendaga kijana ni gode kio na ni dale wo game a makejiro ate oguo no ni to ni jite na ni nguite a ducio ni wajiki kiria artist kauru kauru me a daki me kai to akijira ndo kamake gato ito ikarage na wego kwa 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 ni jona ni dago ira ni yere to igithie we saimo ni kine maundu gocha munya namo to athie ri kai kika beda ikarire kamuturire kega mutumio nemu ena ciana na muthuri kana ndasa ah na muraikara nake atia to ikara nake ni daikara ah ya wiki ya beda karibitho wega daikara wega na dona by the o ni muciari na nuthu agenia bolo kiwo hi maikara ah ya geni na mweli ugu eh no toria wathu ko wi muritu no niki abi kwira nginya soja mudu cio takana ume yo geti takana kire geti niki ni soja ngithi kumwe ani araigua ai turakare hana iguru iya kija madam ali ya biapo si waitoka ruo ko na ko ni wika no mukengenga ne ru ni eri koguo we no ngimaho soja ni eri no ngimaho tondu ni ko ari kara hidi mutumi yoyo kiweta tokono ba rasa agweta tuniku utire mundu ngimenya taru ngiwe ithura ikari andu igana maikara githura eh ani ha mudaiga okay yeye kara hi ni shtika mutu ya wabi kurito asaimo duwa ale gaume niki hidi yoye thore ya wabi kurito hidi ndo ndaumaja ndiraumaja ndu dana tanda tuika mfugo ko nyoba theini ni mautikire kinduraga no ikana muturea waruo kunyamarika musaye munene wa ngoro riu hakinyire hatu ikake jambo osmaudo ni maya ni meri ndu mutumio cha ii etikire ya gukwira no myeni uria ngo ingikiuga myeni ni ningete kyo weti yo ngiti etikyo we we uria njumburire ngiona ngai kumbi mio are mo na mo tadawa higari mwe manyiti na nina mutumio riko oh oyo ii mutumia we nie ndekorire mutego ini ucio tondu akwira wiki ate komenake oh aki ubenda aki brazili riko okay elia ndekorire mutego ini saimo ni mutumia mukuru iyo ngimwa ni mukuto ndatiga riu ena mbeca ri ona ni mukuru tondu uko ni urona migu migutha ku ni urona ni mukuru yadaika muturire wa ru ugu ni wakomire nake na maitho na ena tigia thayo ndurakoma na akigia thayo ati we enjoy kana ugikene ni gubocwo ruo na ruri kiria na giatuma witigire na ukihote gwathikari nona twabi ukomani nake ha ndugutigite arume ha tikanaona no mugukumani nake ri ukarigwa ndo maingirire ku ugakora arume na maingirie tha singana ai umwe haha ungi haha nona no uthiuri nduramona ati ni ta kimask mekirite aliuri tiju hau ni hoda datukanagiru itweka takuwe mudwa kiwagirio dawa riu kongo we uria werwo uria ko ni uraumia na kiri we drahota ginya ukarari drahota kurega ota atia nona ki koma isimo edikirena muturi murito na kunyamarika kuinge na process yo gonto aithia wa kahinda kai uikara ku hinda rika na e nende ikaikarire na murako manake muthenya eni to muthenya ti ati ni yo muthenya uhau ne yani ta muthenya mugima mutidio guru yo na urakena riri at least aumira na ku riri auma nona liki mieri ganona ndo akinyire zima iko very serious ginyangirwara kiyo yakogiathi ukirwara ko
kigagia kwa giathiri kumia thundo igiturika kiata mahira cirauma riu kwa bahati mzuri nidonire ga kamwa nyori ingiahotire gupenya kuma na nä wä ra må ingä må no ndarutire tondå ndagere ire igå råmå thenya å mwerä ngä igua akä hå rä rwo thimå ngä thikä rä ria ngä igua akä hå rä rwo thimå ngä igua thimå yahå rä rwo rä nä må ndå å ikara ithaa na kä ndå rä u ni ndaugire ithaa rite rä u tondå rä a rä ngä athiaga hanini nä athirie å guo karä kara nginya nä akinya kå rä a gå thiaga nä acokire ngä ona ithaa rä u no ngoo ndä bangä te tondå ndi athiaga å ndarå ra hau ngona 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 rä ngä ona ithaa rä u no ngoo ndä bangä te na ndonete kamwanya ngä ona ndrona tå bati tå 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 koragwo tå rehaga å theri he handå hau å guoä na eraga bundi bati rä u ahå rä rä re å guo nä o ndathire ngeri bati rä u ngä gira hau nä o ndaumä ire na ngä ponyoka nanä å kå gwa nona no nä ta oä kaine tona kå rä a ndaumä rä ire hau rå thingo inä rä u ona å cianyonarä nona å ratä na må ndå å guagä rä rio kana kä hatirä ona nä o ndamenyä re no å ngiuma å ngä thiä ndathiagire ta må ndå må inamu ndaugä re å ndå ndaririe a ndathiaga ona ndirä na hinya ndä igua ruo rä u å rathinjagi na mä rä ire å guo rä u ha ndathire ndaikarire thä na ndathire ngä rä ra caimo ngä rä ra ngä rä ra tarire å tå kå må gima ngä rä ra ngä ona rä u rä ngwä ka atä a nginya å ba må niä ndirahota gå thiä kainda kanini ndanire hi kinii ngå thi ndä yario he bundi rä a ndathiä te rä a mbere ngä thiä ngä må kora å cio ngä mwä raga kau thuri å cio nä wakå ringwo nä akä iguatha ngä ndwaraga thibitarä ngä kä rigitwo no ndagä ta rä a ndiakä mweretheire må no nä ndagä tarä akä rä a rä u wanjä ria atä rä u å guo twa gå thondeka nä å kå hona na nä å kwagä ra no kä rä a tå gå kwä ra rä tukambe kuonana na må tumia wakwa ciaga nä må tumia wakwa kinya tå kambe kuonana na må tumia waku mwaka må gi mwaka må gi kawagå thikä te ta kä we nginya å coke å korwo wä cawa rä u ndiagä tire maå ndå maingä na angä kä era hau ru ngä gä thiä kainya gä teithi na angä kä hona gä cokera må tå rä re å rä a wakwa nyingä wa må tangä ka å guo ndä hau å guo haraka tinä icio rä ndauma kå u rä ngä nä ho ndathire ndä pirikapiriki nä ciaga ciå kombä ndä rä ngä cemai na må irä tu å mwe må kå rimå agä kenio kä rä a kä amå kenio gä kenio nä å rimå wakwa na å rä a akä ona angä ka na kä anga nä må ndå wagä te thayo thä inä wa ngoro yake rä u koguo nä twanjiri kwaria rä u niä ona ndamå tindagä rä ra agä thiä å guo tå gä thiani nake å guo ngamå tindä ra getha nyoneka kå rä a wauma andå acio matiacokire kå bwata rä ngä kana aca na ndwacokire kå maigua rä rä u å tå thiä te å guo ngathigiaragä må irä tu å yå å guo å guo å guo nä akinyä re handå akä njä ra he na nä å rä cindi å rutä te makabu nao ndirutä te cindi no ndikä ä nau wetha å cio na rä u nä twakinyä ra andå akä njä ra tå itå ikare nake andå tå gä kinja hoteri-inä ngä gå ra cai tå gä kä aria tå kä aria nä ona njä rire nona haha niä ndakwenda å guo hahaha nä ho tå gå thiä na ndigå gå tiga na ä kä nja niä rä titirenda atä tå kwanga twä boyfriend na girlfriend niä ndärenda twä ke må thuri wakwa o guo rä rä u ngä må tarä rågano rwakwa akä njä ra niä ndirenda kå menya o guo o rä twä gä thiä hau caimå ndaikarire mä eri ä rä mä ega atiitwa ndakä hoyaga ngai nä ndä rarä a ndä ranyua ndatä ndakå nyå mba na atirä kå ndathiaga kumbi nake å rä a må irä twa må kå nä aikä nä må ndå må tongu kamakagiana akä må ia mbeca ona rä u nä gwa maå ndå tå ngäkä mä oga magä kinyagä ra må ndå nä kwamenyekanire kå rä arä kå ndå thimå ndendaga nginya gå cinwo na taä rä
Nona, riu ndarete irwo ni andu aha guo ni manyonaga. Muthuri amenyete. Eh. Akauga ati tanjiro ya gothire na mbere. Eh. Ni muthuri amenya ri, ndi ndagiukire. O ni agukaginya ku. Eh ni. Ndi ndagiukire ginya ku. Twikorererwo. Riu nona twi ni ndi ku nyumba. Nake ku. Twikorererwo riu muthute ayiciragi ni nie. Joete mutumia ngeka atia. Oh. Nona. Riu ayo mutumia ni ni guthuka ginya jikito tairi na jitirio kiria riu we ni waririo uma nona na andu ara maku brought makiwa ni ma riu na andu ara maki njwe hau iri makiwe hi ono ni masaki ki uguo ni tumwe ki mauta mau na kwa we zo mwega ri na riu gasi ki kosi ai ki nyondo cio gika atia ugithira nona ugyo mwiri riu ni oke na ki na mahitia na nyiki after how do nyiki kiriwa hii kiona kitaso kira oruwa lori ya wakwa kiona kia nyiki jane na mwiti joe nyiki mutu lewa kwa tuwa seja na dona mutu mia na kia nyiki nigetago maudu maudu kiriwa luni ya tia nyiki niko daso kire oko nidi wakwa pidika pidika ina isi yonge semani na mutu ugate koge koge atuga tene mara kuona muno ende eh kana na mutuga tirio cio ri ozio nake tugithie tukiaria nake ndamwira ri in fact twathie nake gwake we ni akiti oku dodora ando etago bethan kogu kanithari hunyitanite na nyumba eneo bena kuthutha riu akiona tondu ku ni airitwo ikoragwo nao ciana ciake ri riu athire utuku ucio ona twacemani nake twatwarire kuu first ri tukeri indo akihe kuu gwa gukomaga tugikiaria na kuu ri ni niki manyonagira muno na kungiheo gukoordinati na ukoordinatage twagitwana nake goka processi twakinyaga handu kaonaga nake agakinjiraga riu twakinyira andu akinjana tu na wi ndungata na tondu ndirenda gukwamura haiho ndirenda nguonie haiho ariri ri twakinyita riu tukaingirana vakti akiingurira tukuo inyira nyendaga kwaria uria kuri ucio ni wangurire ngui cinjikirite na iya tuisi nyuma nacio na ungionanga ni mwegega uria na ndimuonie humba ehumbaga ete akinjia riu ri atukinyite ona ta maicana tondu ndari kimwana no airite akinjia riu we ndienda gubundithia nginya mahoya tondu nienda gukwamura na kio kia mutungatiri na maundu maingi riu riria anjirie wa riu tukurihoya twinjaga ri Aya ikaro uguo twa hakinyire andu kimauwi yo uri ajaga ni muri ni ya iri ni ri kihota ni uri ajaga ni ri kihota kinja we no gori gufundithe tikaho kaha to ikinya andu aikiwa to gibange kindu gigwitu harabi ni da siri ya uguo to da kiwe ni akide siri ta ngi ni akije siri ka unduke ekia to ni akiria ge ni ingi angigita ri nda ge siri na uria njiri na ke mutumi age ngi harambi yo mutu ya njiri ya thi wega ri ni uikia be pero a ni eru ni ngire ke njiga na ni harambi ya kanitha kiwa hithu no wega to ndira kiria ku kwa ri ndi aikara ku ri atiki na thi atiri na thi na ru process ine ya ufaga base ya tiko kamiti tiko kamiti ona ni ni hakinyire hede ya kuruta maoni mu fage ori ruga ru mungirugira ni andu igana ta igana mangiuka no ta igana mungiru mu mungirugira andu makiaria makiaria ni ngirite mukinyo ni ke Johana yo tararia mera ye ni ko iga mu magaire ni ru nyenda korera atia uguo uguo Yeje ya hiye sagira ruta maoni tondu ha hatire kuga ati wauga ni tugwika uguo we ruta mao ruta maoni
Niye giaria, riu ni dalili yojarie, ya matio tinda magekatia, magethumbura. Ni juga yado taiti yoguo. Kiuga ona toku toku ya tokio go wauga. Kiuga riu nona nikiongore gakwa. Kwaria. Kiuga ehe, ni wega reke tuhe tokio uguo. Ekihetukia we abini agikinyire na ikijato MC ri tutikuhe MC ogiwira na no itugwika atia igikinya agitongori wa na ugithie wega no tuko uria twari ki kanithari akajita tukari ari muthenya ucio tigu na hena change kirigo kai harathi atia niguo ya reika we ukamate mari tu kai ki jori harabi uroni ri atangi mani ngandoni ni rathire wega na ki kyo jira yo ruga ni rathire wega dona ni rathire hatha dona ile ni siratigarire ni sirathuki ni maud ai kirigo ai ni mudo kuriga na miari yabi kwari antabi koni bure oko blame ko ntali ni anaso keri koni bure mudi ki mwira te muje ni mato ai karabi na ki kai na ithe ni ye muteugia na ni ndute maoni maoni ma kumutangira ki etukira te muruge ogwa ndauga na ithe ni turaki ari ni kiasi yangi utara ugetorwa ki ai ko jira e aga ki a ni ye kiyo na ya ena gathina niguo ni ye kiya bia kwenyia to ngire gwake ni uraki nyitira ndira ndo ha gwithi tugikiaria twitwana kawiki kau ngiona ha itutira twana wega twatrathia nake ndaretikira maundu ngiona he to ma twadi gucenjia niguo sande gikinya kama kawaida ni ngiari to ngiingira kanitha ukihujio kama kawaida mama ikinya ngiheo gikaribisa bisafu gikimukaribisa okari wakia biko so kari ando gatho ne makirugamire na harambe wewe ni ndija gwetiro tugetirie mwaki uri hai ni naigo wa gweta Johana akiga ye Johana ri ni ngumugweta ni ngumwita hake okire ni ni gwakire kire kiwa ri Johana okire atwire atiriri ala atwire turuge indo iria cia ndu ita niki ni sirathukire na atire kuria besa gasirathi uni gitukana ngirigu kiridi ni nguga atia ni ndire ndirari mwena wa besa niguo irio riu ni ndo ngigini ngikienega maiki gikira andu ati riu ri ni sawa ni wega irio ri yithuo there we cha macha ri ndiwari ha enye mwani lias misire o inyu enye mukiwa ati ona ni jikie maoni mako niguo tora na inye mwaruta riu hau mahitia makwa meko na ni ndeke otora mwaugire ni ndi na mukiuga to nginya mwikire ogu haya wakeri ni ndirari MC hati haya ndo moni ndiraruta ni na besa MC ni ndo moni ni gyo ya besa ba ru ni ndi ke ba si ya rabi ge uteti ni ndi ndi agitumi ya gasi ke atia ru ni ndi biza fu esiragi ando miju yogo ni ndi ndi esiragi takini kana ke dagenyi hie demutu ni mauge muthaithe ni ndikiwe tondu ya thikwari ugu aje taniri maikio hi yake ndutrani yake ndutrani yake akiuga no no na ngwizie kire ndimugureire na koma guku na muona first ni ke muona ndimugire muthi first ni akomaga kindutani yake ndutani yake ndutani yake ndutani na ikejira lu ni njare ta mutunga data bisa kwa kiongona gike ndakwira ume wiki atia uthi ikijani kiwe na kio eka vibe ita itigaga ngike yako vibe yakwa ngethi kumagethi kumaki uga uka kioria ndo murigo ni kienda ikata jana ndira mwikani ndo arambe na kina maundu mau mothe akiuga no nda mwikani giko kiria rekire angituika ni arakoma na mwiretu wakwa atia ngike yatuma ndi mwika niu ni yagirio nguga atia nie ngikira yu kando kanitha ni makro kwi ndu ni gwakoro gutagwa tharara yu na kanitha no na kuyuriti oguo yu ndi hau gatagati ndareta nginya nginya ke ngoni oguo ajokithia kaya wakometa na muyutu wake riu ngirigu atiri riu ni ndare mwe nginya cigo cia kuga yu ndaigwa je si ya ndu makichwe ya Johana ni ku muyutu wake ndu ucio kimuhinyereria ai muyutu wake ona asa ni ndigo ndikuruga mana maiti hata akio makiuga ehead hau ndadi ni weka atia hau ni wahenania mwito ucio acaimo aguthirwo kofi kanithaini kanithaini we aguthirwo kofi agiikara thi kai kofi iria aguthwo na akirwo uma thiä na kuu nyumba kiumaä gäthi rä u kanitha nyigä gwä ko gwakorwo gwatharara rä u niä rä ho ndakiumire ngä gä ka atia ngigithie ndi hau pirika pirika-inä rä u niä ndacenjiri tondå akä njä ra na ngå icio rehe
yongugurire kenda kinjira ona cio thia kinjikaniria u to cia kina ga paper bag to timi mege de mihuto etatu na sati thatu nginya tha ici kigo no ru wa katatu ni ucio wakwa njikira wakwa kinaguo koguo to cia kikatathi ni ajikane no na ni cigo kiru ni cigo kikate cigo ru gie cio ya kisoki karatathi ni githi handu ngihoya ngikira ici ya comedy na ngihakania hau ungio koguo jokite jokite maguru guo kasnyitaniza ni ngiari wana na bathi gathi gacukira stage fulani gathe kia nganyite ngigathi uguo ngikoro gatundu gatundu eh na kora ku gatundu ru ndi kupirika pirika ini uguo tuweze mania na mutumi omwe hau ngijira ni ndi hithakire basa imona ngi act ndi hakana ngagitiga uguo ki ai ke jera riu ri wenda ona I mundu wa ngai na ni no ngwe hoketo nyi endo nginya na mutiko mauru yo be no yuka ujikarerie ikarage guko na to ndurari ha nyumba ri kogwo we uri ndutagira tumaira twa guko no ni ndi guko he icho na ndi kwi hangira irio ogwo pirika pirika ri guko ni kwa kiri no mundu mo chemo thare mogereire o mundu mo the ugwo ru ni guo ngi riu ri na nikio ngirio kire guko saimo kwiturura kwiturura takure ni rugano runtu kai ndo kamageragira maundu mahana atia niguo niguo etha ngioneka no ngiteithike okay kio ngirio kire guko wa saimo kei ngiturure niguo na nigetha nyone kamutu ri wako no cenjie okay tondu kundu wa kuheyo ri barudu ngiiganira tondu kundu ku no ni time wirwo umothie niguo unona ru nyinge mutu no koi murito tondu ndu gwibangite ati no gukiruturwo ruo rukarigo nyinge gukanje nako ukoguo ni ngiteithika ri ya mundu ngi ni supporti ya mundu ngi nyitirira ahe wira na no akiona guo ko wakwa ndu gikiruta gutingikiruta wira murito ri no mauta mau guo ngiteithie ri ona ngiode hakwa ri nie no ngene muno makiria okay eh wow ndo nyende no nyende wa gicugoni ni haha itana bakwaria tondu ndaigwa ni ugerere maundu maritu muno niguo ndio ngi ndo njethi ungimira ati tondu ona uri mwanake riu ri ni mundu munini no ndimwiririe atiriri we ora njindorera we challenges nyingi thiini wa muturire na ikoi hau na we mono kuna kona ni witikietie ngai ni no ngwa no ngiga challenges nyiki atia na maundu marito atia menya kwe ngai matuini ko ngai ni atumite ngire kuguothe ngathie na atia ati getukania ka ngi ni undu wa thina ri na yo ragerera thina ini ni nguo ni no njugire mundu ehoke ngai tondu ngai no e mwehoko wa mundu niguo eh we pole ni undu wa macio mothe ogereire niguo riu we nduri brother kana sister kana mami kana baba asa weyo ndiyo eh oye eh ni mutorire muntu we ni nginya dama katari wone ni kwimo ndo mundu athikagiria karigo ria kuga niyo no we ngai ni akwendete niyo ara to ni akuhitukirie maundu ni maingi muno muno na riu mapaza mare magutwara kuria matiri macoka gugwetha kana gukurumirira asa Uwe da umire una kongio kana gatuno na otimu ndatakirie ndathikuna. Na riu he undu iwa gukirumirira kana otukugwo kaiwa hiu kirota iroto kana. Asa. Ehe. Atiri undu jiguga. Ukorwo wi sawa piyo. Ngorago ndi sawa piyo. Eh. Ni hoyaga riu. Ni hoyaga. Ukindu iteka ni no kanitha ndambire kuruga. Okay. No urugame akorwo maundu macio mothe ogereirio ni atungatirire. Niguo. No urugame. No riu tondu riu thaici ni uhigite ri. Na mundu ageragira maundu pamwe ni guhige. Ni uhora. Ngai aguteithia na njira iria uguteithia nayo ri. Kana kiri ukuona ri. Ona to ona akorwo he mundu ungirutira hihi agu support kana akunyitirire ri. Ni wethe kaundu ungiambia. Ona akorwo no kanyi kaundu. Ni andu ni babagi ugu tu maundu kona nginya mundu ni ambiriria kwendia. Tu popcorn si uguo. Kana tu matumbi kana tuki uguo. No kona mundu ucio ni umira. By the way. Uguo ri no ukorwo hihi dry na access ya kuona mbia ri. He kindu tutaga from hand to mouth besa iria rona no cio rari ngai akiguteithia tuone kaundu ri ni wambiriria kaundu gothe na ngai nya gukarathima wega no kumwihoka ri kumwihoka tondu riu maundu mari ogereire na challenges iria ogereire ndurabatara kuona maundu mangi macio ni maiganu na wihoke ngai ucio ogereirie magirini macio mothe na ucio kurutite magirini macio mothe na ngwiciria andu ni makiigwa ni anga maundu mamwe makomeririkana no
makoragwo merira ati nginya kundu rathi ugakora andu menjaga na ni makoragwo merira mundu semeni na moni ona ni merira niguo no semeni na ogi wadu makiaria na ugire haya no ugire ni mato yani nginya ati mutumia gakuya agagutua ru sex toy ni wiare huthagira uguo kai hodo ni makwa ndu memenyera nikyo njiraga mundu ati wacemania na mundu akwiro katuthie na guku ati ngeke ati niguo tiga gutengera gwika maundu mamwe tondu ramenyo raturu ugeke maundu mahana ati utwara wike maundu maritu ujoke urigiririe na merirwa by the way uguo ri njuga tiga kuguthie na flow ya andu kana hihi tondu wacemania na mundu ni akwiranga tuthie tugeke maundu na guku uguo ugathie umurumirire uguthie utwarwo kundu tari no igwa mundu uyu kuri atwaritwo kundu akoraga nginya andu matari nguo watwarwo ati kundu nginya uracunwo ni nyoka kai nida kimaka kanyige kai yani hujo sio the wase manje na ori gutire mundu wase manje na nake weka kama undu mega ati mundu ungiuga tondu mwajia murajia wega kai kai ndu kai jikara kai tu ikara gathi ri ku wa githia thia wakiona mundu ucio ria wa mwambi nake kiambiriria ri in short ati fata wako ihoka mundu kafa kuihoka ngai na ngai kai arathi bi andu ake maname kai maundu mega na kama haturaga magerini macio nikyo njiraga andu kana ngi ngari ngauga atiriri wokira hoyaga ngai ukamwire tuhonokie ndugatutware magerini kamuhoyaga ihoya riu nawe wokira ukamuhoyaga uguo niguo ndugagicemania na maundu mangi ta macio riu mani riu wirutire wira mani na ngai aguteithia wona kamweke riu ri ni wige kaundu gaku riu wambiriri na ugie family ni uhikanitie wina miaka ta igana uguo ndina 28 riu ngai aguteithia riu ugie na family tondu kurathimia kuhe mutumia na ukigie na kaundu riu ndukarumiriria andu riu kana uthie witwo na uguo ni muhunjia ati ugirure kethie ngaikare na uri riu ngai aguteithia tu na nijuo ni aguteithia na ni agutemera njira heana namba yaku ya thimu haha namba yakwa ya thimu ni 0794388408 cokera ringi 0794388408 marito ugire witagwo atia johana johana u johana njoroge johana njoroge majoro mo marito ma gibandi no mauti mo me gibandi-ini rigu rĩu wa ngĩtũma mpesa rĩũkaga Esther Kabuga tondũ warĩnjĩcĩte nao warĩnjĩcĩte nao raini no nĩ ya mũndũ tu ũrandeithirie na gĩbandĩ gĩake ndũrĩ gĩbandĩ nĩ kĩorire no nĩ ũroya gĩbandĩ njoroge amba ũnjĩre ma nĩ ĩrĩ ndoya ĩkĩũra na waregire gũthiĩ kũ replace nĩ kĩũra rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ ndĩrawĩkire thimũ ĩyo wĩnayo nĩ yaku okay make sure no waya gibandi itigwo nego eni gucire nie ngurikiria hau na wakiona na thio ya njoroge muhurire thimo ikoro yino ndu ngimuteithia naguo ikoro he handu ngimwitira kabira akohota kuruta naguo kugugu gwake muhurire muite na ndukakimwite nyingi wabia kumugereria maundu ngita macio agereire na ikoro wina njiro yothe ngihota kumusupporti nayo musupporti tonya kehana namba yake kumutigira hau na ngai wa moyo mwanyu be blessed thank you Muri agathikiriria. Leto yako ni Samuel Kimani wanganga. Na nyumete company igwitwo Paul Comfort Logistics. They appointed distributor wa educational resources Tamafuku. Na dutizanagia wira na publishers Megato. Na mafuku maya makoyo madikito ni arimo professionals. Seasoned teachers. Nigikoria na gitio wewe muciari. Ogorera mwana waku mafuku maya ni mafuku mega muno ni mekumuteithia thino wa performance na ni subject ciothe githwaidi subject ciothe na mafuku maya ni ta KCSE English paper 1 paper 2 paper 3 demystified na smart composition top student studies ya class 8 na form 4 na KCSE masterpiece revision so non subject ciothe ũngĩenda kwaranĩria na niĩ namba yakwa ni 0725268660 0725268660 nĩ wega mũno na mwathani amũrathime